Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twainire tũkĩhoya tumũra kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona, but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tũkiunanga magongona ma Caitani. Ngai andeithie atĩrĩrĩ, nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ me haha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere, twoiga wothe nĩ mũthiru, twoiga mĩhianano nĩ mũthiru, nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai ameni, Nĩ mũthiru. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru, Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, Ugai nĩ mũthiru, Ugai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1, atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa 8. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩwona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ, Gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, ta thikĩrĩria, thikĩrĩria, we njikarĩire, nĩ ũkaruta ũira, nĩ ũkaruta wĩira, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, akĩamũkĩra kĩrathimo akĩamũkĩra kĩrathimo, kĩu no gĩkũruta ũira, kĩu no gĩkũruta, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Amen. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku, atĩ kũhetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria cituĩke ũru, nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra 7 ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre, nĩwe wanacihurunja na njĩra 7. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa 8. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, korwo ũkĩamũkĩra Ngai thi harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, wĩ he wĩra-inĩ, wĩ hau mũciĩ, onawe ũra travel ũranyamũkĩra mwena wa Facebook. Ngai wa muoyo arokũrathima mũno makĩria na atũre athianĩtie hamwe nawe. O rĩngĩ ngĩcokaga gũcokeria ngatho nĩ gũ tune in thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, ona thĩinĩ wa TV yaku, nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra kana tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na hamarĩtwo ngakorwo ngĩtwo Annie J. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Yes, muthenya wa Tuesday tũtikoragwo na uplifting Tuesday. Kwĩna arĩa marahũthĩra behind the SMS kana nguga atĩa. Ũmũthĩ ti uplifting Tuesday, ira nĩyo ĩrarĩ uplifting Monday, na Tuesday tũgakorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ kĩngĩ. Wednesday naguo tũgagĩkorwo na kĩndũ gĩgũcwo worship Wednesday, tũgakorwo na ihinda rĩega tũgathathaiya Ngai, tũkamũgoca. Ndĩmwĩraga nĩ amu Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Karibuni sana, karibuni sana. Korwo ũkĩoya kahinda gaka, korwo ũkĩ-invite mũrata waku mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, share, like, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩ-subscribe kũrĩa mwena wa YouTube page ya Theophilus TV stroke church official page itũ, na Ngai wa muoyo nĩ agũkorwo agĩgwĩka maũndũ mega mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ, being a Tuesday, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thayũ kana peace, thayũ ũrĩa umanĩte na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Peace, nĩ tũrabatara thayũ, no thayũ ũcio tũgĩkorwo tũkĩũrutia kũ? How will we acquire the peace from God? Thayũ ti thayũ tu, thayũ nĩ thayũ ũrĩa umanĩte na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, nĩ thayũ ũrĩa Ngai atũhete. That is what it's called peace. Yes, ti thayũ atĩ rĩrĩa warĩha rent rĩu wĩna thayũ. We don't speak about that peace. Nĩ korwo ĩ peace ya short term, no tũrenda Ngai akorwo agĩtũnengereria peace kana thayũ wa long time. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha na Bible verse citiganĩte. Ndĩmwĩraga niĩ ndiendaga kuuga kĩndũ kiumanĩte na niĩ, nyendaga tũga confirm nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩrĩa atũtigĩire, the word of God, tũkorwo tũkĩona nĩ atĩa Ngai arenda tũkorwo tũgĩikara nĩguo akorwo agĩtũharũkĩria matu ma thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka nĩguo Ngai akorwo wa gũtũririkana? Rekei twambĩrĩrie na ihoya ũrĩa tũkoragwo tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, tũkĩhoya Ngai akorwo agĩtũharũkĩria matu ma thayũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ mũrathime na hwaĩ-inĩ ũyũ mwega Ngai atwĩhokeire. Rekei tũhoye. Ngai, nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie, mũthamaki, tukiuga nĩ thengio nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tukiuga nĩ thengio nĩ gũtũhe kanya gaka tũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ moge mwega. Jehova Ngai, nĩ thengio Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngumo na ũgocirwo tũra igũcokereire mahinda marĩ mothe, nĩ amu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai wĩ hinya ta waku. Ngai, nĩ thengio. Baba, nĩ thengio Ngai nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire. Oho tuoka mbere yaku twenyihĩtie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, marĩa mothe twĩcirĩtie na matinagũkenia, marĩa mothe tuonete na maitho maya maitũ na matinagũkenia, marĩa mothe tugĩte na kanua kara kaitũ Ngai na ciugo ici citinagũkenia. Ngai, twahoya ũrekeri. Ngai, kũndũ guothe tũngĩkorwo tũthiĩte tũgakinyangithia magũrũ maya maitũ, tũrakũhoya Ngai ũkorwo ũgĩtũrekera. Ngai, ũkorwo ũgĩtũmbĩra magũrũ mangĩ merũ marĩa mena hinya waku na wathani waku. Ngai, twakorwo tũkĩhoya ũrekeri maũndũ mothe kana indo ciothe tũnyitĩte na moko maya maitũ na matina kũgocithia. Ngai, twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, tondũ we nĩwe ũngĩtũrekera. Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na tũtikona Ngai ũngĩ mwega ũhana tawe mahinda marĩ mothe. Ngai, thengio. Baba, thengio. Ngai, thengio nĩ aciari arĩa ũtũhete. Ngai, thengio nĩ ciana iria ũtũhete. Ngai, thengio nĩ mawĩra marĩa ũtũhete. Ngai, tukauga nĩ thengio. Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengio Ngai nĩ mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete. Thengio Ngai nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire, nĩ amu wĩ Ngai mũrathimi, wĩ Ngai mũcenjia, wĩ Ngai mũgarũrania. Ngai, ngumo na ũgocirwo tũrĩ gũcokereire hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, tũrakũhoya tũkorwo ũgĩtũharũrũkĩria matu ma thayũ. Reke tũkorwo na thayũ. Ngai, kwĩna arĩa matoĩ thayũ nĩ takĩ, maũguaga tũkiuga thayũ no matiũĩ thayũ nĩ kuga atĩa. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, korwo wa kũmahe thayũ, korwo kũmaharũrũkĩria matu ma thayũ. Let them experience your sweet peace, my God. Let them experience the peace, thayũ ũrĩa umanĩte na gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, no ti thayũ wa gũkũ thĩ, ti thayũ wa indo, ti thayũ kumana na harĩ mũndũ, no tũretia thayũ umanĩte na harĩ we Ngai, nĩ amu thayũ umanĩte na harĩ we Ngai ndũrĩ mĩtangĩko, ndũrĩ mĩnyamaro, ndũrĩ na stress. Rĩrĩa twagĩa na thayũ umanĩte na kũrĩ we Ngai. Thengiũ Ngai nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire hwainĩ ũyũ ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ irathimo iria ũtũhete Ngai, nĩ amu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. All the glory back to you, my God. Say thank you, Adonai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tungumo na ũgociro tũrĩa igũcokereire mũthenya ũyũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ndamĩheana na kũrĩ we Ngai. Take over, take control, my God. Oroho ndetia connection umanĩte na kũrĩ we Ngai. Ona connection ya mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Korwo wa gũ-connect nake Ngai. Korwo wa kũmũcokeria mwĩhoko rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake harĩa atarĩ na thayũ Ngai. Okorwo nĩ mĩciĩ Jehova Ngai, korwo ũgĩcokia thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, tondũ wĩ Ngai mũtũhei thayũ, wĩ Ngai mwene hinya Ngai. Ngumo na ũgocirwo gũcokerera mahinda marĩ mothe. Twetia peace, twetia thayũ ona thĩinĩ wa country itũ kana bũrũri witũ wa Kenya. May you take over, my God. May you take over, Jehovah. Na tũgagĩcokia ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire thĩinĩ wa Kenya. Twana kũhoya Ngai na nĩtũrona ũgĩka ũgĩka mawega na mawĩko maku Ngai. Ngumo na ũgocirwo tũrĩa igũcokereire ona tene na tene. Ndahoya ona gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cigongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ, agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo Muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩtwacokereria o rĩngĩ. Rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ kũnginyanĩria kana kũreka ngorwo ngĩona mũthenya ũyũ. We nĩ ũramũcokeria ngatho? Ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo ũkĩona mũthenya ũyũ mũrathime wa Tuesday. It is a blessing Tuesday. Tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga o mũthenya nĩ mũrathime. Ndũkanarume mũthenya waku ta ũtathirĩte, na ndũbatiĩ kũruma mũthenya nĩ ũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya na wendi wa Ngai mũtũra muoyo. Karibu sana. Hope nĩ wakorwo ũkĩoya time yaku ya kuinvite, ya kushare, ona ku like na kũrĩa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Na Ngai wa muoyo aromũrathima. Ũrĩa tũrathiĩ kwambanĩrĩria o rĩngĩ hamwe nawe, na nĩ hĩndĩ tũraingĩra thĩinĩ wa topic. Yes, na mũthenya wa ũmũthĩ twauga tũrahoya Ngai akorwo agĩtũteithia na atũiguĩre tha, atũharũrũkĩrie matu ma thayũ, nĩyo peace. We need peace, tondũ tũtarĩ na thayũ everything itakuwa scattered. We all need peace to be composed. Turenda peace ya gũkorwo focused ona rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa kanitha Sundays. We need peace nĩguo ona rĩrĩa tũrathoma ibuku rĩa Ngai tugakorwo kana tukahota ku understand nĩkĩ tũrathoma na tũgataũkwo na tũgakĩria kĩ ngoro-inĩ citũ. Koguo we need peace nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ, na tũkahoya Ngai atũiguĩre tha mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa John chapter 14 verse 27. Tũkorwo tũkĩona ibuku rĩa John ĩratwĩra atĩa. John chapter 14 verse 27, tuge tuone Ngai kana Jesu nĩ atĩa aratwĩra igũrũ rĩa thayũ kana peace thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, "Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid." Aya, version ya my producer nayo ĩkanjĩra, "Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world give I give unto you. Let not your heart be troubled. Let it be afraid, neither let it be afraid." Mwathani arohe ũgoci. Ati thayũ nĩ ndamũtigĩra. Peace I leave unto you. Peace I leave unto you. Ngai nĩ atũtigĩire kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Agathiĩ na mbere na gũtwĩra, "My peace I give to you, not as the world gives." Nikĩo ndamwĩra tũtibati, tũtirenda thayũ umanĩte na mbia, tondũ wĩna mbia rĩ wĩna thayũ, atĩ tondũ wĩna ciana wĩna thayũ. God's peace is so wonderful. God's peace is so powerful. Atĩ wĩna peace kana wĩna thayũ wa Ngai umanĩte na kũrĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ Kĩngĩkũgia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, because it helps you relax, kana nĩ kũhoreragia nginya ngoro yaku, meciria ona mwĩrĩ ũgakorwo mũndũ relaxed. Na nikio atwĩra ha, I don't give peace that the world gives. The world na nĩ mũkĩo, the world ĩna indo nyingĩ mũno cingĩkũhe peace, no nĩ rĩkĩtie gũtwĩra peace yake ti teo ya gũkũ thĩ. Hope nĩ mwanyita hau. Ĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra, let not your hearts be troubled, atĩ mũtikagerie gwĩtanga kĩ, ngoro cianyu citigatangĩke. Don't allow, let not your hearts be troubled, mũtigetĩkĩre gwĩtanga ngoro. Do not allow. Aha, ĩgathiĩ na mbere, neither let them be afraid. Mũtiketange ngoro, mũtigehe pressure, mũtikehe stress, na mũtigetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩkĩo mũthenya wa ira ndĩramwĩrire, ĩtigĩrei tu Ngai, no ndũgetigĩre mũndũ wa gũkũ thĩ. Don't be afraid of anyone in the world. Ndũgetigĩre thĩna woka on your way. Don't fear the problem. Na nĩkĩo ira tũrainire being an uplifting man, tũraina rwĩmbo rũkuga atĩrĩrĩ, nyarara thĩna ũcio ũtũmaga ũgiĩke ngoro, nyarara mũrimũ ũcio ũkũgiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nyarara biũ, nyarara kĩndũ kĩu gĩgũtangaga ngoro, nyarara. No ndũgetigĩre mũndũ kana kĩndũ kana ndwari yothe, wĩtigĩre Ngai. Ndĩramwĩre God is a super power, God is mighty. Ngai ĩkaga maũndũ marĩa no ithuĩ tũtingĩcirĩria, kana rĩmwe ageka maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgatigwo tũmakĩte, tũgatiga tũkĩũria ciũria, gwathire atĩa? How did it happen? How did I manage gũkorwo ngĩkira thĩinĩ wa mũtego ũrĩa? You know, tũtigaga na ciũria nyingĩ tũreyũria, because God is a mighty God. Ngai no eke kĩũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, andũ matigwo magegete, because he is a super power God. Nĩ Ngai mũcenjia, nĩ mũgarũrire. Kĩona Reverend Rachel nĩ ainĩte rwĩmbo rwa atĩ Ngai wĩ mũcenjia, wĩ mũgarũrania. Hope my producer nĩ agũkorwo agĩtwendera atĩ Ngai nĩ agarũraga marĩa tũtangĩcirĩria, atĩ Ngai nĩ acenjagia situation ya mũndũ, agacenjia kĩrĩro kĩa mũndũ gĩgatuĩka gĩkeno gĩake. Nĩkĩ? Tondũ nĩ Ngai mũcenjia. Na rĩrĩa oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, arĩkia kũingĩra, warĩkia kũmũnengera nabathi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ agũkorwo agĩcenjia maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ agũkorwo agĩkũnengereria thayũ, nĩ agũkorwo akĩharũrũkia matu ma thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ ona wa mwĩrĩ waku, meciria maku, thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wamũnengera kanya tu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo ona tũkĩhoya tũbatiĩ kwĩra Ngai take over, Ngai korwo ũgĩ control mũtũrĩre wakwa, ũkĩra Ngai God take over, na nĩ agũkorwo agĩgũteithia. He will be leading you to where you should be. Ngai ndangĩgũtiganĩria. Atĩ rĩrĩa wĩna mĩtangĩko, kana rĩrĩa ũraigua ngoro yaku ndĩrĩ na thayũ, meciria maku ũreciria day in day out, nginya ũka develop kĩndũ gĩgũtũma maybe depression, stress, nginya handũ ũgĩthiĩ na bara ũgakora mũndũ akĩyarĩria, nĩ gũkorwo na meciria maingĩ, akaga thayũ, akarigwo what next. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga thayũ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga thayũ. Na kwĩna saying, no ndiũĩ kana nĩ ma, maugaga wona mĩciĩ ĩno mĩnene, these big houses, atĩ ũka ũkerirĩria ũkauga nyũmba ĩrĩa nyendete, nyũmba ĩrĩa ũrĩa andũ acio maikaraga. Why? Maybe wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nini, ti njũru, no nĩ kanyũmba kanini Ngai akũrathimĩte. Maugaga kaba korwo ũgakora ũgacemania na mũndũ In my situation ndanacemania na mũndũ akanjĩra kaba nyũmba ĩyo niĩ nĩ ũraikara gũkĩra ĩno yakwa nĩkĩ. Ngĩmũria nĩkĩ, ndirĩ na thayũ, ndĩ na nyũmba nene, ndĩ na ngari, no ndirĩ na thayũ. Mũthuri ndarahe thayũ, ciana citirahe thayũ, ona nyũmba ĩyo ndĩrahe thayũ. Kaba nyũmba ĩyo yaku nini ĩna thayũ. Hau nĩho ndataũkĩrwo atĩ thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mũndũ ena kila, as in akona kila kitu ĩrĩa ũngĩrirĩria. Maybe ona ena nginya ndege, on ena chopa, enda gũthiĩ no kũingĩra ndagĩka 45 e Mombatha. Ũkerirĩria, ti ũru kwĩrirĩria mũtũrĩre ta ũcio, no ũkerirĩria na ũkera Ngai, inga nikiwaifika hapo Ngai ũkahe thayũ, Ngai ũkareke indo icio ndathimĩire cihe thayũ. No ũkore kwĩna mũndũ kana kwĩna mũndũ mũrathime nĩ Ngai ndangĩkoma, ndarĩ na thayũ ũtukũ tondũ arecirĩria ngari yakwa rĩ ndĩmĩtigire parking, ngari yakwa ithũkĩire bara ndamĩtiga kũu. Ndarĩ na thayũ na indo iria enacio. Koguo no kũhoya Ngai, ona rĩrĩa wamũhoya kĩrathimo, rĩrĩa wamũhoya kũrathimĩre na nyũmba, ngari, ũkamwĩra Ngai ũndirikane na ũndathimĩre hamwe na thayũ. Mũhoye thayũ tondũ okorwo ndũrĩ na thayũ, ona ndiũĩ, you can't enjoy the blessings of God. Ona ndũngĩ-enjoy mũtũrĩre waga thayũ. Thayũ nĩ kila kĩndũ. Rĩrĩa wĩna thayũ, ona meciria maku nĩ makũhota gwĩciria upright, nĩ ũgwĩciria wega wĩna thayũ. Nĩ ũkũhota gwĩka mathabu ma 1 + 1 ni 2, ti 11, wĩna thayũ. Nĩ ũkũhota ona kũmenya nĩ mabuku maigana makoragwo thĩinĩ wa Bible, wĩna thayũ. Nĩ ũgũtaũkwo kĩrĩa pastor wanyu arabundithia on Sunday kana kĩrĩa aramũruta on Sundays, wĩna thayũ. Ndũngĩnjĩra ndũrĩ na thayũ no nĩ wĩkĩra nĩ wathi kanitha, nĩ wega gũthi kanitha, but ngoro yaku na meciria maku matirĩ stable. Nĩkĩ ndũrĩ na thayũ? Ũraigua pastor ahunjie kĩmwe ũkaigua 10 minutes, ndagĩka ici ingĩ 30 ndũrĩ kanitha. Meciria maku me kũraihu mũno tondũ ndũrĩ na thayũ. Koguo mũhoi-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rekei tũhoye Ngai akorwo agĩtũiguĩra tha tu, atũharũrũkĩrie matu ma thayũ. Ona health yaku ta mũndũ, tondũ nĩ ũbatiĩ health njega. Rĩrĩa wĩna thayũ, ona health yaku nĩ ĩgũkorwo ĩ njega. Nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ wĩna thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ ona ibuku-inĩ rĩa Proverbs chapter 14 verse 30 nĩ ĩratwĩra a heart at peace gives life to the body. Atĩ ngoro ĩna thayũ nĩ ĩheaga mwĩrĩ ũcio muoyo. Koguo rĩ, okorwo ndũrĩ na thayũ ũkamenya mwĩrĩ waku ndũrĩ na kĩ muoyo wa kũigana umanĩte na Jesu Kristo. Kwa hivyo it is peace, it is time tũhoye Ngai atũiguĩre tha. Na ndamwĩrire gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ, gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. You have to seek for that peace. No nginya ũrĩmĩre thayũ ũcio, no nginya ũhande nĩguo ũkagetha thayũ. Nĩkĩo ndamwĩrire okorwo ũrenda thayũ, korwo mũndũ wa thayũ, reke thayũ wambanie nawe. Okorwo ũrenda gũkorwo mũndũ wa kũheo kana being a gũteithio, amba ũteithie ũcio ũngĩhota gũteithia. Tambũrũkia guoko nawe nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũtambũrũkĩrio. Heana thayũ, he mũndũ ũcio ũngĩ thayũ, nawe nĩ ũkũheo thayũ nĩ Ngai. Whatever you want, kĩrĩa wendaga kuma ngoro-inĩ yaku, kĩrĩa wendaga Ngai akorwo agĩgwĩkĩra, let it start with you, kana rĩkorwo ĩkĩambĩrĩria nawe mwene. Nĩkĩo twakĩrwo ibuku-inĩ rĩa Proverbs chapter 14 verse 30. A heart at peace gives life to the body. Yes, ngoro ĩna thayũ, ona mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo na muoyo. Koro it's up to you. Niwe ũgũkorwo ũkĩoya matua maku. Niwe ũgũkorwo ũkĩ make decision tini ũrenda atĩa. Nĩ ũrenda ngoro ĩna thayũ. Kĩmathie Ngai na ũthingu na ũhoro wa ma. Korwo mũndũ wa gũkenia Ngai, korwo mũndũ wa gwĩka maũndũ mega maitho-inĩ ma mbere ya maitho ma Ngai. Na ndamwĩrire ndũkana makio nĩ judgment ya mũndũ kana option ya mũndũ. Ndũkana makio nĩyo. Because tũtirĩ thĩna gũkenia mũndũ. Ndũrĩ gũkũ kũngenia, ndirĩ haha gũkenia. We are all here tũkenie Ngai mũtũmbi. You understand? Ndũkanage gũthathaiya Ngai, ndũkanage kũmathia Ngai atĩ tondũ mũndũ mũna nĩ arakũrora. Because rĩrĩa waga kũthathaiya Ngai, rĩrĩa waga gũkenia Ngai, rĩrĩa waga kũmathia Ngai, ũrenda Ngai akaharũrũkĩrie matu ma thayũ atĩa? Ndũkanende gũkenia mũndũ. Nĩ amu kwĩna andũ mendete gũkenio gũkĩra Ngai. Koguo no ũriganĩrwo na gũkenia Ngai, ũkenie mũndũ. Okorwo ũrenda gũkenia Ngai, nĩ matua maku. Okorwo ũrenda gũkenia mũndũ, nĩ matua maku. Niĩ ndĩmwĩraga nĩ inyuĩ mũkũ-make decision yanyu. Nĩ amu nĩ mũtũrĩre waku nao na Ngai waku. Koguo ndũkanetigĩre ona kwaranĩria na Ngai. Na maita maingĩ ndĩmwĩraga ũngĩkanaigua ũrenda tu kũhoya, tondũ at times nĩ ũiguaga I just need to say a word harĩ Ngai wakwa. Ndĩrenda tu gũcokeria Ngai wakwa thayũ. Ngatho. You know, ndũkanetigĩre atĩ kwĩna andũ. You can make a silent prayer. Ndũkanetigĩre atĩ wathathaiya Ngai waku, wagoca Ngai waku atĩ ũrarũga andũ magatigwo makũrorete, ĩ yani nje ararũga atĩa? Rũga biũ, rũgĩra Ngai waku mũkenie nĩguo akorwo agĩkũharũrũkĩria matu ma thayũ marĩa ũbatiĩ. If it is crying, mũthenya wa not Monday, last week on Thursday, nĩtwathomire ibuku na tũkĩrwo it is okay to weep before your God. Nĩ wega, you are allowed kũrĩra wĩ mbere ya Ngai waku. Ndũkanamakio atĩ andũ magũtigwo makiuga na nĩkĩĩ Nancy Nyambura ararĩra ũguo, nĩkĩĩ Nancy Kamau ararĩra ũguo. Reke mauge, no nĩ ũramenya ũrarĩra ũ? Ngai waku ũramũrĩra akorwo agĩkũharũkĩria matu ma thayũ marĩa ũbatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Yes. Rĩra biũ, rĩrĩra Ngai waku ũkĩmũhoya thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ugĩrĩria, shout out loud ũkĩrĩrĩra Ngai waku, ũkĩgoca Ngai waku, ũgĩthathaiya Ngai waku nĩguo ũkorwo ũkĩmũkenia. Tondũ rĩrĩa akenio nĩwe ndangĩgũtiga otheri. Nancy Nyambura nĩ warĩkia kũigua ũhoro ũcio mwĩna JTV. Alright. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria. Reke tũkorwo tũgĩkĩria hanini na tũcokereria nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩruta maũndũ merĩ matatũ ũrĩa tũbatiĩ na mĩikarĩre, ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara, ũrĩa tũbatiĩ gũkenia Ngai witũ akorwo agĩtũharũrũkĩria kĩ matu ma thayũ, tondũ nĩtuona ngoro ĩtarĩ na thayũ ona muoyo ndũrĩ. Ingwe kirie godira, ya Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, ndakoimĩrire nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Yes. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wewe mũrata wa Ngai. Nancy Nyambura, wewe mũrata wa Ngai. Alright, sawa sawa. Karibu sana o rĩngĩ ngakorwo ngĩcokeria ngatho we wathi na mbere kũnyitanĩra hamwe nani kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie kuma thaa 10 rĩrĩa cihandire thaa 10 nginya thaa ici nĩ thaa 10:47. Thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ hamaretwo ngĩtwo Annie J. Karibuni sana na hope nĩ wagĩkorwo ũkĩ-invite mũrata waku akorwo e thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana na Ngai wa moyo aromũrathima ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũthiania hamwe nawe. Ũmũthĩ tũgũthomaga ibuku rĩa John chapter 14 verse 27 na nĩ twarĩkia kuona atĩ Ngai augire peace I leave to you. Ngai nĩ mwene indo ciothe gũkũ thĩ. No nyende tũiyũrie ciũria imwe nĩguo tũkona the reality of life thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire maũndũ manene. Atĩ Ngai nĩ augire peace I leave to you. Nĩ ũrĩ weyũrie nĩkĩ ataugire the big cars I leave to you. Nĩ ũrĩ weyũria the big jobs I leave to you. Ndaugire ũguo, augire atĩa? Peace I leave unto you. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ amenyaga kĩndũ kĩrĩa ũrabatara wĩta human being kana wĩta mũkristiano nĩguo ũhote ona kwathĩka thĩinĩ wa maathani ma Jesu. You need peace. Nĩ ũbatiĩ thayũ. Nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ Ngai atagũtigĩire mĩgũnda mĩnene yet he is the owner of everything thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ ũrĩ weyũria ndandĩkire hau big cars I leave to you, big banking, financial stable I leave to you. Ndaugire ndamũtigĩra mbia, ndaugire kĩndũ ta kĩu. Augire thayũ ndamũtigĩra inyuĩ. Peace I leave unto you. Nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ Ngai acagũrire o thayũ na ndacagũrire kĩndũ kĩngĩ angĩtũtigĩra? Have you ever asked yourself? Nĩ tondũ kwagĩraga rĩrĩa kwĩ thayũ. Rĩrĩa kwĩ thayũ maũndũ mothe makoragwo me sawa sawa. Na ndamwĩrire harĩa he thayũ gĩkeno nĩ gĩũkaga, as in where there is peace nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wendo na kĩndũ gĩgwĩtwo unity. Cithiaga hamwe kwa hamwe. Rĩrĩa harĩa hena thayũ, ndũngĩnjĩra maybe mũciĩ waku wĩna thayũ na mũtirendana atĩa. Rĩrĩa kwĩna thayũ nĩ gũkorwo na good communication, nĩ gũkorwo na socializing kana bonding njega ĩrĩa ĩgũ lead to wendo kana love. Oho mwe thĩiniĩ mwendanĩte ũguo ta mũciĩ kana ta family, kĩndũ gĩgwĩtwo ũrũmwe kana unity ĩgakĩingĩra thĩiniĩ wanyu. Na harĩa hena love, peace and unity, Ngai ndangĩaga gũcera. Ngai endete handũ hena thayũ, handũ hena wendo na handũ hena ũrũmwe. Ndangĩaga gũcera handũ ta hau. Ndangĩaga gũcera thĩinĩ wa mũciĩ ta ũcio. Ndangĩaga gũcera thĩinĩ wa kambuni ta ĩyo ĩrĩa ĩna wendo, ĩna peace na ĩna kĩ? Ũrũmwe. Ngai ndangĩaga kũmũcerera. Na rĩrĩa amũcerera akamũrehera kĩ? Very very big kĩ? Maũndũ maya mega na manene mũno makĩria. God loves peace. Na nĩkĩo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa onire angĩtũtigĩra thĩ ĩno ĩno, thĩinĩ wa thĩ. God loves peace. Ngai nĩendete thayũ. Ngai nĩendete thayũ. Na mũikare mũmenyete ũguo, na mũririkane ndamwĩra, okorwo nĩ ũrenda thayũ, reke thayũ wambanĩrie kuma ngoro-inĩ yaku. Korwo mũndũ wa kwenda thayũ. At times nĩ tũkoragwo na ũmũndũ, yes, ũgakorwo wĩna hasira nyingĩ mũno. Ta niĩ no nĩhoyaga Ngai andinĩre. Azi nĩ ũkoragwo wĩna hasira nyingĩ mũno, ũgakora nĩ ũthũkirie thayũ ũrĩa umaho. No ũkahoya Ngai, na nĩkĩo tũrahoya Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Akorwo agĩtũteithia, atũiguĩre tha, tũkorwo andũ tũkwenda thayũ. Na nĩkuo kwĩna mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ, Dennis Mutara ainire akiuga, wona mũndũ ũtakwenda thayũ, ũkamenya ũcio nĩ wa kũiguĩrwo tha. Na ũkamũhoera harĩ kĩ? Kuma harĩ Ngai, akorwo wa kũiguĩrwo tha, akorwo na nyota wa thayũ. Dennis Mutara ona Felix Mbuthia nĩainĩte rwĩmbo ta rũu. Yes, atĩ wona mũndũ ũtakwenda thayũ, ũkamenya ũcio nĩ wa kũiguĩrwo tha. Okorwo wĩna mũndũ thĩinĩ wa harĩa ũraruta wĩra, okorwo ndendete thayũ, ũkamenya ũcio nĩ wa kũiguĩrwo tha, ti wa gũcokanĩrio nake, no ũkathi ũgaturia andũ ciaku, ũkahoya Ngai waku, ũkamwĩra Ngai iguĩra mũndũ mũna thayũ. Atha mũharũrũkirie matu ma thayũ, akorwo mũndũ wa kwenda kĩ? Mũndũ wa kwenda thayũ. Onokorwo no gwaku mũciĩ, maybe mũtumia waku kana mũthuri waku ti mũndũ wa kwenda thayũ, o mahinda mothe aingĩra nyũmba thayũ, yani there's no peace anymore thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ũkahoya Ngai, ũkamathia Ngai, ũkarĩrĩra Ngai, na nĩkĩo ndamwĩra it is allowed kũrĩrĩra Ngai waku. Na ndũkanamakio nĩ opinion ya andũ atĩ ũrĩa makuga warĩrĩra Ngai waku. Ndũkanamakio nĩ opinion ya andũ atĩ rĩrĩa wacautĩra Ngai waku, you praising out loud ũrĩa makuga. Tondũ we mwene nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda out of that crying. We mwene nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda out of that loud praising your Lord. We nĩwe ũĩ, niĩ ndiũĩ. We nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda. Koguo rĩ, ndũkanamakio nĩ opinion ya andũ, ndũkanamakio nĩ judgment ya andũ. Na nĩkĩo ndamũririe kĩũria kĩmwe kĩhũthũ mũno. Ũcio ũrakũjudge rĩ, arakũjudge taũ? Ũcio ũrakwĩra ndũrĩ mũthaka rĩ, nĩakũmbire? Aca. Na kĩndũ kĩmwe ũbatiĩ kũririkanaga rĩrĩa maybe mũndũ akwĩra ndũrĩ mũthaka, ndũrĩ mũ handsome, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, I am beautiful and wonderfully made by the own image of our Lord Jesus Christ. Ukamwĩra you are beautiful and wonderfully made. Ndũkanetĩkĩre kũcucwo chini, hapana. Akwĩra ũkamũcokeria na ũrĩa maandĩko maugĩte. Akwĩra ũkamũcokeria na kĩ? Na ũrĩa maandĩko mekĩte atĩa? Maugĩte, and you'll become a conqueror. Tũtigũcokia tu out of bitterness and out of kĩ? Out of harshness. Nĩ tondũ Ngai nĩ aroraga ona kĩrĩa twaragia, nĩ athuthuragia ngoro citũ. Ngai nĩ aroraga. Koguo rĩ, it is up to you. Okorwo ũrenda thayũ, reke thayũ ũkorwo ũkĩambanĩrĩria kuma ngoro-inĩ yaku. Ibuku-inĩ rĩngĩ ndingĩenda tũthome tũrĩ hamwe nĩ Thĩinĩ wa Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Philippians chapter 4 verse 6 to 7. Na iratwĩra atĩrĩrĩ, don't be anxious about anything, rather bring up all your requests to God in your prayers and petitions, along with thanksgiving. Then the peace of God that exists all understanding will keep your hearts and minds safe in Christ Jesus. Atĩ twerwo atĩ don't be anxious about anything. Don't be anxious. Now ibuku rĩa John 14 ũrĩa nĩ twĩrire, don't allow or kana don't let your heart be troubled. Thĩinĩ wa Philippians nĩ twacokerio rĩngĩ twerwo atĩrĩrĩ, don't be anxious about anything. As in, don't worry yourself. Ndũgetange ngoro nĩ ũndũ wa kĩndũ. Don't. Nĩ wakanio. Ibuku-inĩ rĩa Philippians chapter 4 verse 6 to 7 nĩ wakanio, don't be anxious about anything. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ atũhete freedom ya kũmũ ya gũtũma request citũ, ya kũhoya, ya gũtũma prayer request citũ, maũndũ marĩa tũrenda atwĩkĩre. Tũgũthiĩ na mbere na tuone aratwĩra atĩa. Agacoka akauga, rather bring all up all your requests to God in your prayer. Don't be anxious. Nĩ wakanio. Wacoka werwo atĩrĩrĩ, bring all your requests in prayer. Atĩrĩrĩ, ũkũhoya, make your request. Na request nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda Ngai akorwo agĩgwĩkĩra. Ta ũrĩa amwe anyu mũkoragwo mũgĩtũma request thĩinĩ wa nyenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa Facebook, ũgatũma thakĩra rwĩmbo rũna rwa mũndũ mũna. You know that is a request. Ũtũmaga nĩkĩ? Nĩ ũkoragwo ũkĩenda thĩinĩ wa studio tũkorwo tũgĩgũthakĩra rwĩmbo rũu wa request. Same way, rĩrĩa wathi mbere ya Ngai, rĩrĩa wahoya Ngai, korwo ũkĩmũtũmĩra request yaku, korwo ũkĩmũtũmĩra nĩkĩ na kĩ ũrenda akorwo agĩkũhingĩria. Sawa sawa. Korwo ũgĩtũmĩra Ngai request yaku. Nĩ arĩkĩtie gũkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians, na agacoka akauga, request to God in your prayers and petitions, aha, along with giving thanks. Atĩ cokagĩria Ngai ngatho ona rĩrĩa wamũhoya, rĩrĩa watũma request yaku, mũcokerie ngatho. Tũcokagia ngatho nĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire, nĩ maũndũ mega makĩria atwĩkĩire gũkĩra macio maybe tũreka atĩa, tũrahoya. Na rĩrĩa twacokia ngatho, nĩ akenagio nĩ ithuĩ, agakorwo pleased. Na rĩrĩa wakenia Ngai, rĩrĩa wa make him feel honored, rĩrĩa wa make him feel pleased nĩwe, akoragwo agĩka atĩa? Agĩkũigua, agĩcokia mahoya maku kana request yaku. Koguo rĩ, okorwo ũrahoya Ngai prayer, you are requesting for peace, hoya Ngai, request the peace, na ũkorwo ũkĩcokia kĩ? Ngatho. Ũndũ ũngĩ tũgacoka tũkaigua, then peace of God that exists all understanding will keep your hearts and mind safe in Christ Jesus. Atĩ thayũ wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩte nginya understanding ya mũndũ, rĩmwe ndũngĩtaũkwo thayũ wa Ngai ũtarĩ atĩa, because it exists your understanding. It is beyond my understanding, tondũ nĩ thayũ wa magegania. Na nĩkĩo ibuku-inĩ rĩa, aha, tũgũthomete ibuku-inĩ rĩa John. Ai, aca, ndiuma John, yuma Psalms. Ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ my peace that I give to unto you, it does, yani ndĩhuana peace ĩrĩa ũngĩona kana ĩrĩa ũngĩakwaya thĩinĩ wa thĩ. It is a different peace. Ti the same peace ĩrĩa ũngĩona, peace kana thayũ thĩinĩ wa mbeca, thayũ thĩinĩ wa kĩ, indo iria Ngai akũrathimĩire. Nĩkĩo atwĩrire harĩa at it is not compared to the one that you get kana the one that the world gives you. It is not compared, nĩ ũndũ nĩ thayũ wa magegania, nĩ thayũ imepita your, even your own understanding. Yani ũkoragwo tu na kĩmundi kĩega gĩa thayũ, eh? Ũgacokeria Ngai ngatho nĩ amu at sometimes even you don't understand. Nĩkĩo ona wĩikaraga ũkaigua, ai, no mũthĩ ndĩraigua ndĩna, ai, ũmũthĩ ndĩ psyched up, ũmũthĩ ndĩna gĩkeno, ũmũthĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Ũkĩigua you're relaxed, you are at peace, gũtirĩ kĩndũ gĩara kĩrakũgia. Ũkeyũria ai na ũmũthĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kana mũndũ no akũrie atĩ na ũmũthĩ mũndũ mũnarĩ wĩ mũkenu mũno, kũrathiĩ atĩa? Na we mwene ndũrataũkwo atĩ kwĩna kĩndũ ta kĩu. It is peace from God. Andũ a Ngai, rekei tũkorwo tũgĩkĩrio hanini, tũrogie thaa na nĩtũgũcokereria, ndũgakorwo ũkĩthiĩ haraya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twainire tũkĩhoya Tumũra kanua gaku wanĩrĩire, no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ, mwĩra nĩ wega. Nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona, but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho. Nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, matirĩ ho no twĩ muoyo. Na tũkiunanga magongona ma Caitani. Ngai andeithie atĩrĩrĩ, nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ me haha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere, twoiga ũgo wothe nĩ mũthiru, ũhoi wa mĩhianano nĩ mũthiru, nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai ameni, nĩ mũthiru. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, ugai nĩ mũthiru, ugai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1, atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa 8. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ndĩwona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ, Gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, ta thikĩrĩria, ta thikĩrĩria, we njikarĩire, nĩ ũkaruta ũira, nĩ ũkaruta wĩira, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, akĩamũkĩra kĩrathimo akĩamũkĩra kĩrathimo, kĩu no gĩkũruta ũira, kĩu no gĩkũruta, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Amen. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga, na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku, atĩ kũhetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria cituĩke ũru, nĩwe wanacihurunja, ũgacihurunjĩra njĩra 7 ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre, nĩwe wanacihurunja na njĩra 7. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa 8. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wewe mothabia, Ũkĩnjetha ndwendire kũmenya thomete nginya kũrĩrĩa wanyonire no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire wĩ mũgarũrania wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera ũcenjia wa rũgano na mũgarũrania harĩa werekera nĩhacenjagia mũndũ ũtarĩ kĩene ũkamũteithia wĩ mũgarũrania gũcenjia wa andũ ake wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo Taji ya muoyo Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene Rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire Nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene Na nĩngaheo ndakinya igũrũ Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ndakinya igũrũ nĩngahurũka Na kũu ngatũũra na gĩkeno Twĩna arata arĩa angĩ mambatire Tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Arata akwa mũtigetigĩre Ona mwathĩnio mũtikamake Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo Mbara iria ciothe twanahũrana Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Na Ngai wa moyo aromũrathima. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ thayũ na tũkahoya Ngai mũno makĩria korwo gĩtũiguĩra tha na tũharũrũkĩrie matu ma thayũ. Nĩkĩ? Nĩ amu thayũ nĩguo tũbatiĩ. Na ngakĩona kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo wa Timothy Mwakatwĩra, nothing we can do without him, as branches can't do without the stems, so as we too without Jesus in all our ways. Yes, we need Jesus in all our ways. Aha, ngacoka ngona mũndũ ũngĩ aratwĩra Winclair akanjĩra, without peace we have nothing. Nĩma, thank you Winclair. Akatwĩra atĩ without peace you have nothing. Nĩma, tondũ no gũtirĩ kĩndũ ũngĩciria upright. Nĩkĩ? Tondũ meciria maku maihũire maũndũ maingĩ ndirũ-rĩ, ona ndũrĩ na thayũ. Yes, koguo tũhoye Ngai atũiguĩre tha, atũharũrũkĩrie kĩ matu ma thayũ. Sometimes no ũkorwo na stress nĩ ũndũ maybe wa health yaku, maybe ndũraigua wega, maybe you are sick. Ũgakorwo thĩngĩ na stress nĩ ũndũ wa financial status yaku, no ũkorwo na stress nĩ ũndũ wa mathomo, nĩ ũkorwo na stress nĩ ũndũ wa wĩra waku, nĩ ũndũ wa family, kana ona nĩ ũndũ wa relationships. It can give you stress. No tacoka harĩ ibuku-inĩ rĩa Philippians chapter 4 verse 6 to 7 yatwĩra atĩrĩrĩ, don't be anxious, let not your heart be troubled, don't be afraid. No ũkorwo na stress nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, but taririkana ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Philippians yakwĩra atĩrĩrĩ, imekuwarn, imekukanya, don't be anxious. Thĩinĩ wa ibuku rĩa John Yacoka yakwĩra atĩa? Don't let your heart be troubled. Ũretanga nĩkĩ? Ũratanga ngoro yaku nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa wĩra? Tigĩra Ngai na nĩ akũkũhe thayũ. Nĩ ũndũ wa health yaku, maybe wĩ mũrwaru, tigĩra Ngai nĩ amu nĩ ahonagia kĩrĩa gĩkoragwo kĩ gĩkĩrwaru thĩinĩ witũ. Nĩ ũndũ wa family issues kana family issues thĩinĩ wanyu wa nyũmba yaku, don't be anxious, don't let your heart be troubled, don't be afraid. Tanyita ciugo ici ithatũ kuma ibuku-inĩ rĩa John na Philippians. Ti niĩ njugĩte, nĩ ibuku riugĩte. Ndũgetĩkĩre gwĩtanga ngoro, because Ngai nĩ akũtũhotanĩra macio mothe maratũgia. Na nĩkĩo ibuku-inĩ rĩa ibuku-inĩ rĩa nĩ ngũkorwo ngĩrora, ndiĩ nĩ ibuku rĩrĩkĩo, no ĩratwĩra cast your burdens all to Jesus, atĩ twara mathĩna maku mothe harĩ Jesu, nĩ agũkorwo agĩkwaũra kĩ mĩrigo ĩyo ũkuĩte. Ndĩramakania nĩ mĩrigo ya kĩ? Nĩ kũrĩ mĩrigo ya mĩrimũ, mĩrigo ya thĩna. Na mũririkane kwa Ngai gũtirĩ poverty, nĩ amu Ngai nĩwe mwene indo ici ciothe. No ĩkorwo ĩmwe mĩrigo ya poverty, mĩrigo ya and financial stability, yes, mĩrigo ya ng'aragu, mĩrigo ya maũndũ maingĩ matiganĩte, kwaga wĩra, being a jobless person. Well, that's not your portion. Ũcio ti wendi wa Ngai atĩ tũkorwo jobless, wage gĩa kũrĩa. Ũcio ti wendi wa Ngai, nĩ amu Ngai ndangĩrega kana ndangĩigua mwana wake akĩmũkaĩra age kĩ kũmũigua. No ta mũciari angĩigua mwana wake nĩ ararĩra, endaga kũmenya nĩkĩ mwana wakwa arakayũrũka ũguo, karĩ kĩ kĩũru, agathiĩ na agathondeka mwana agatiga kĩ kũrĩra. Ona Ngai ndangĩenda kuona tũkĩrĩra, ndangĩenda kuona tũkĩnyamarĩka. Ũndũ ũngĩ tũgacoka tũkona kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na ngenaga na ngacokeria Ngai ngatho, atĩ in every problem kana challenges ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ iria tũcemanagia nacio kana nayo tũkadeal nayo, answers ciothe kana tuge atĩ answers na Gĩkũyũ, majibu yote inakuanga ndani ya Biblia. All the answers, all the problems. Maybe nĩ wacemani na thĩna mũna, no wathi ũkarora kĩndũ kĩa mbere, ndacemania na challenge ĩna, ndatũngana na problem, ndatũngana na mũrimũ ũna, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩbatiĩ kũring thĩinĩ wa meciria maku, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa igũrũ rĩa mĩrimũ? Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa igũrũ rĩa mathĩna kana thĩna ũyũ ndĩragerera? You go and do reference thĩinĩ wa Bible. Na rĩrĩa wacoka thĩinĩ wa maandĩko, waguũria, wathoma, wakorwo nĩ wataũkwo, kĩndũ kĩa mbere Bible ĩkũheaga comfort. It comforts your heart. Koguo rĩrĩa wĩna mathĩna wathoma Bible, ũigua ngoro yaku nĩ yahorera. It will comfort you. Koguo ona rĩrĩa thĩna woka, ndĩngĩkũhota. Ona rĩrĩa wacemania na stress, haiwezi kukupiga. Niki? You have the solution to that problem. Wĩna solution ĩrĩa nĩyo Bible harĩ stress ĩyo ĩrakũgia. Wacemania kana watũngana na moritũ, let your mind ring atĩ nĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũgacoka hau ũkona ũkaĩka reference, ũkayũria na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa igũrũ rĩa stress, kiugo kĩa Ngai kĩratũruta atĩa igũrũ wa kũrwo nĩ hinya. You know, the book, the word of God has every answer macio ũragerera. Ĩna solution ya problem ĩyo ĩwĩ nayo. The book of God. Ti niĩ ndĩna solution, ti mũrata ũcio waku wĩna solution, ti mũciari waku ĩna solution, ona ti neighbor waku wĩna solution, no nĩ ibuku rĩa Ngai rĩna solution. Na rĩrĩa wataũkwo atĩ the book of God kana the word of God nĩyo comfort yaku, nĩyo the answer to your problems kana to your questions, ũgũkorwo wĩ handũ hega mũno makĩria, kwa sababu hakuna siku na hakuna kitu itakupiga, because you already have the solution. to the problem. Rĩu ĩrĩa ũkaga ũkamĩhũra na kiugo kĩa Ngai, thĩna ũgoka ũkamĩhũra na kĩ kiugo kĩa Ngai, na mũtũrĩre waku ũgeka atĩa, ũgathiĩ na mbere. Thank you wa Timothy mwena wa Facebook, nĩ anjĩra Psalms 55:22. Thank you. Nĩ aranjĩra cast your burdens unto the Lord and he will sustain you. Thank you so much. Nĩ ngũrigagwo nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩugaga ũguo. Thank you so much. Ngai wa mwĩara ũkũrathima. Nĩ twaigua, nĩ twĩrwo nĩ ibuku-inĩ rĩa Psalms 55 verse 22 ati cast your burdens unto the Lord and he will sustain you. Koguo mĩrigo ĩyo yothe ũkuĩte, mathĩna macio mothe magũthiũrũkĩirie, cast them unto the Lord. Maheane harĩ Ngai ngoro theru, na Ngai nĩ egũkorwo agĩkwaũra, nĩ egũkorwo agĩkũharũrũkĩria matu ma thayũ, nĩ ũkũgĩa na thayũ ũrĩa watũra wĩrirĩirie. Nĩ ndĩmwĩraga kwĩna mũndũ ona aigua thayũ akarigwo nĩ atĩ ũrauga. Kwĩna mũndũ maybe angĩkũhe life history yake kuma day one rĩrĩa etaũkĩrwo e mwana nginya thaa ici ndoĩ kiugo thayũ nĩ kuga atĩa. But privileged are you, Winclair, Regina Ruben, nĩ gũkorwo Ngai nĩ akũhete kanya kau ya gũkorwo kana ya gũcama kana ya gũkorwo kũfeel kĩũndũ kĩu gĩa kĩ gĩa thayũ riumanĩte na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. You're privileged. Atĩ no wĩikare ũguo wĩna stress nĩ ma, no within a period of time okenire nĩ wariganĩrwo, ũkaigua wĩna thayũ mũingĩ ngoro. Nĩ Ngai akoragwo tondũ Ngai nĩ akoragwo agĩthuthuria ngoro akamenya, akamenya ngoro ya Mary Size kana Winclair nĩ ĩrenda thayũ, nĩ ĩbatiĩ thayũ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta kĩndũ gĩa gwĩtwo God's timing. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya agakorwo akĩharũrũkĩria thaa, agĩkũharũrũkĩria matu ma thayũ, ũkagĩa na thayũ. Na nĩkĩo ũiguaga ũmũthĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩihũire thayũ. Nĩ Ngai akoragwo agĩka. It's God, God akoragwo e wĩra-inĩ agũkaharũrũkĩria kĩ matu ma thayũ. Ũndũ ũngĩ tũgacoka tũkona atĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ nĩ tũcemanagia kana kunakuwa na mshuke mshuke of being shaken. Maybe nĩ business yaku ĩgakorwo shaken, mara nĩ wendia ndũnendia, it is going down, nĩ yacoka nĩ yambata, you know that being shaken. Ũgakorwo maybe nĩ mũrimũ ũragũ shaken shaken, ũmũthĩ wĩna homa, rũciũ ndũrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ anga nĩ mũtwe ũragũtura rũciũ. You know, our lives are being shaken a lot. Na harĩa tũbatiĩ gũteng'erera nĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũhoya Ngai mũno makĩria. Our lives right now, it's full of inakuwa shaken with every corner. Financial shaken ni yoka ki you being shaken. But as a Christian, mwana wa Ngai ndũgũkorwo shaken. Njũria nĩkĩ? Tondũ okorwo wĩ mwena wa Ngai na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, you believe in God, you can't be shaken. Tondũ Ngai, God is a rock. Na nĩkĩo Bible refers us. God is a rock that cannot be moved nor shaken. God cannot be shaken. And if you are for God's side, you cannot be shaken nor moved. Koguo okorwo nĩ wĩna mshuke mshuke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wethuthurie hanini wone kana are you fully in God's sides? Are you fully thĩinĩ wa Jesu? Nĩ wĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai? Tondũ okorwo nĩ wĩhandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩkĩo ndamwĩra kana ũgacekeniwa mwena ũyũ ũgacokia na kĩ ũrĩa maandĩko maugĩte. Inakupatia mpaka words of encouragement from the Bible. Rĩmwe ndũkanjĩtagĩrĩre njũke tabarĩra-inĩ ya mwĩhoko mũtũrĩre nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ akwendete. Thomaga maandĩko ũgakorwo encouraged na maandĩko, ũkaigua yes, Ngai nĩ anyendete. Arauga thĩinĩ wa ibuku First Thessalonians, arauga atĩ there are so many good messages thĩinĩ wa kiugo. Ona ngwĩciria the Bible is just full of words of encouragement. Bible ĩ haha nĩ ũndũ witũ, na nĩkĩo Jesu augire when you go to the world you will face tribulation. No, I have conquered the world. Haya, reke tukorwo tũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa ibuku-inĩ rĩa Numbers chapter 6 verse 24. Na 24 25 nginya 26. Tuone ibuku rĩa Numbers tũrerwo atĩ igũrũ rĩa kiugo thayũ. Haya, ĩrauga atĩrĩrĩ, the Lord bless you and keep you. The Lord makes his face to shine upon you and be gracious to you. Verse 25, verse 26, the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. So shall they put my name upon the peoples of Israel, and I will bless them. Nĩ mwaigua ibuku-inĩ rĩa Numbers chapter 6 verse 24 and 25, the Lord bless you and keep you. Ngai akũrathime na akũmenyerere. Ĩgathiĩ na 25 ĩkauga, the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. Ndiũĩ kana okorwo nĩ ũrĩ woka thĩinĩ wa Theophilus, kana nĩ mwaigua tũkiuga Ngai akũrathime na akũmenyerere. That one, Ngai arokũrathima, nĩ tugaga mũno rĩrĩa twarĩkia service kana rĩrĩa ona twĩ kũrĩa monthly prayers. Nĩ tugaga nĩkĩ atĩ Ngai akũrathime na akũmenyerere na atũme kĩ ũthiũ wake. Nĩ mũkũndĩkĩrĩria kũrĩa mwena wa Facebook nyone kana nĩ mũthikagĩrĩria rĩrĩa mwĩ kanitha kana nĩ mũriganagĩrwo. Rĩkoragwo yumĩte ibuku-inĩ rĩa Numbers chapter 6 verse 24 and 25. Ngai aro mũmenyerera mũno makĩria. Tũcoke twĩke reference o hani thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter 22 verse 21 na 20, 21 and 22. Ĩrauga atĩrĩrĩ, agree with God, atĩ ĩtĩkĩranie na Ngai, and be at peace, na ũkorwo wĩna thayũ. Ĩgathiĩ na mbere na kuga, thereby good will come to you. 22, receive instructions from his mouth and lay up his words in your heart. Nĩmwaigua atĩ agree with God, ĩtĩkĩrania na Ngai, na nĩ ũgũkorwo na thayũ, nĩ amu good things kana indo icio ciothe njega, maũndũ mega nĩ maroka harĩ we wetĩkĩrania nao na Ngai, wĩiga mwĩhoko waku harĩ ũ? Harĩ Ngai, ti harĩ mũndũ. Gathiĩ na mbere na kuga, receive instruction from his mouth and lay up his word in your heart. Word ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? The Bible ĩrĩa ndĩmwĩraga mũtige gũtua kĩ. Winclair, ndĩmwĩraga atĩa? Mũtige gũtua kĩ ngoro cianyu dustbin, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩone nabathi ya gũikara. Ti niĩ ndamwĩra, nĩ Bible yauga, and lay my words into your heart. Okorwo nĩ ũrenda thayũ, okorwo nĩ ũrenda Ngai akorwo agĩkũherũkĩria matu matha, lay his words into your heart. Lay his words into your heart. Ndacokera rĩngĩ, tigai gũtua ngoro cianyu nĩyo ya gwĩkĩra hatred. Anga ndirenda kuona timo wa timo kũrĩa mwena wa Facebook, ndirenda kuona ng'ania. Tigana na maũndũ macio. It is time to let go. Last time twebundithirie tukiuga kĩndũ, tũkĩlearn kĩndũ gĩgũtwo let it go. Marakara macio, anga ĩyo bitterness ĩrĩa ũkoragwo nayo, let it go. Nĩ time na nĩ season kana nĩ mahinda na ithaa ya gũkorwo tũgĩka kĩ? Tũkĩiga ibuku rĩa Ngai kana the word of God thĩinĩ wa ngoro citũ, na tũgũkorwo tũkĩona benefits cia gũthiaga ũkuĩte kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. What are the benefits? Na nĩ tũgũkorwo tũgĩbundithia ũhoro ũcio matukũ magĩũkĩte. Wona wakuua kiugo kĩa Ngai, how will it benefit you as a Christian? How will it benefit we ta mũciari, we ta mũndũ wa gwĩka biacara? Niĩ ti gũkũ benefit wathi na kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku. Haya, ũndũ ũngĩ tũgacoka tũkona, at times nĩ twaga thayũ mũno makĩria, ona ũkaremwo nĩ gũkoma nĩ kwaga thayũ, ũkaremwo nĩ kũrĩa nĩ kwaga thayũ, ona ndũmenyaga Monday na Saturday kana Sunday na Sunday igĩkinya nĩ kwaga thayũ. Some people, ũgakora mũndũ nĩ ahinyĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ kwaga thayũ. Peace, it's all we need. Rekei tũhoye Ngai hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, rekei tu tũmũthaithe. Let us make our request in our prayers. Twĩre Ngai tũrenda tu thayũ thĩinĩ wa mũciĩ waku, ũrenda tu thayũ, korwo ũkĩra Ngai kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa biacara yaku, ũrenda thayũ na arĩa wandĩkĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ, tũrenda thayũ thĩinĩ wa macukuru, tũrenda thayũ umanĩte na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, ti thayũ wa gũkũ thĩ, nĩ amu ũyũ wa gũkũ thĩ it's a short term thing, no ĩgũthira. Okorwo nĩ mbia cikũheaga thayũ, mbia ciathira thayũ nĩ wathira. Okorwo nĩ ciana ciaku cikũheaga thayũ, okorwo nĩ mwana wa mũirĩtu nĩ arĩkia kũhika nĩ umagara ũkaga thayũ, okorwo nĩ mwana wa kahĩ nĩ akĩhika nĩ umagara na bamĩrĩ yake nĩ waga thayũ, okorwo nĩ nyũmba yaku ĩkũheaga thayũ, rĩrĩa ĩgamĩmba ĩgatahwo nĩ loan na gũtirĩ mũndũ ũgũtahwo nĩ loan, you know, wage thayũ. Thayũ wa gũkũ thĩ it's not the best peace. Tũtirenda thayũ wa gũkũ thĩ, tũrenda thayũ umanĩte na kũrĩ Jehova Ngai. Na ũngĩona thayũ atĩ, how can you acquire the peace? Rĩrĩa ũkũmathia Ngai na ũthingu na ũhoro wa ma, rĩrĩa ũgũthathaiya Ngai in truth and in spirit, nĩguo Ngai agũkorwo akĩharũrũkĩria favor, agũkorwo akĩharũrũkĩria love kana wendo kana ona thayũ ona unity, nĩ agũkorwo akĩmũharũrũkĩria akĩmĩharũrũkia thĩinĩ waku kana thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ harĩa wathi you will be able kũnyita andũ na ũkamacokanĩrĩria kĩ magakorwo kĩndũ kĩmwe. Yes, we need peace than never before. Turenda thayũ thĩinĩ wa country, turenda thayũ. Rĩu tuthiĩte msimu ya elections, nĩ season ya elections thĩinĩ wa country itũ. Tũrahoya Ngai thayũ, it's what we need like never before. Turenda thayũ mũno makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩtwakĩrwo without nĩ clear, without peace we have nothing. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, rekei tũkorwo tũgĩkĩria o hanini, mũtigakorwo mũkiuma mĩtambo-inĩ, na nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara Nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Na mũthaitha mũkinye Mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yes, mwĩroreri witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, nĩ twacokerio rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus na ndindangĩmũria kĩũria kĩmwe, ithuĩ tũrĩ arata a Ngai gũkũ Theophilus, we mũrata wa Ngai kana we nĩwe ũĩ nĩ time kana nĩ mathaa ngorwo ngĩtambũra arĩa othe makorwo magĩtwamũkĩra mwena wa Facebook na mwena wa YouTube kana nyenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Nĩ time ya gũkorwo ngĩmatambũra, at least tuone nĩ atĩa maratwĩra kũrĩa me kũrĩa mwena wa YouTube, tondũ ngũkorwo ngĩambĩrĩria mwena wa YouTube arabu my producer nĩ agũkorwo agĩtũcarĩria kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ wa mbere ngakĩona areita JTV akanjĩra tuned, thank you. Mũndũ wa kerĩ ngona Nancy Nyambura akauga hallelujah, hallelujah, praise God Theophilus family members, praise God to Nancy. Agacoka kauga amen, agakĩnjĩra yes nĩ aigua. Okay, ni mũndũ agatwĩra tuned late, ndũkamake nĩ mũndũ ũnacererwo mũno rũciũ ndũgacererwo nĩ amu ũririkanaga kana mũririkane msemo ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, asiyekuwepo ama mti ikianguka. Aha, korwo mũgĩcokia hau. Kwa hivyo msisahau, msikue late sana nimo. Ũndũ wa kerĩ, okay, nimo agacoka agatwĩra because with peace you can have everything. Nĩma rĩrĩa wĩna thayũ there is nothing you can lack nĩ ũndũ wa hinya wake wa Ngai. Aha, Nancy Nyambura agacoka okay, ni am welcome na nĩ wega mũno gũkorwo ũkĩ appreciate viewer mwenzako rĩrĩa aingĩra thĩinĩ kũrĩa on air. Aha, Nancy agacoka akauga peace I leave it with you, amen. Catherine Mwangi akauga praise God, fam aki I'm late but najua will catch up. Ndokamake, better late than never. No nĩ wakĩhota kũingĩra, ndũkamake mũno, nĩ recorded kũrĩa mwena wa Facebook ona YouTube no ũcokere na nĩ ũgũkorwo ũgĩ catch up na ithuĩ tũtithiĩte mũno kamwĩra rũciũ rũkinyĩte nĩ ũgũkorwo wa catch up. Mwena wa Facebook naguo ngakĩona James Kuria akanjĩra tuned, ũcio nĩ my producer, Ngai wa mwero kũrathima. Charles Lwaga Ogato akanjĩra from Nyamira County, well standing frequency check. Thank you for confirming the frequency. Winclay akajira greetings Sunny J. Tuned, be blessed for encouraging words. Thank you so much Winclay. I'm humbled na nĩ ndagaithĩka. Ngai wa mwero kũrathima. Agacoka agatwĩra Winclay agatwĩra peace. Without peace we have nothing. Nema. Mary Size akajira in. Thank you Mary Size. No mũthenya wakira mũno. Mary watimo watimo nĩ ngũthomete ĩyo no aratwĩra nothing we can do without him who is Jesus Christ. Na acoka atwĩra na ngerekano ya branches, mũtĩ ndũngĩhota ũtarĩ na kĩ na stems. Koguo thank you mũno watimo. Winclay agacoka kauga definitely thank you Regina Ruben akanjĩra na mũtĩ question mũrariganĩrwo kũnjĩra mũranyamũkĩra mwĩ mwena ũrĩkũ. Yes, ngũhĩciria rũciũ nĩ mũkaririkana. Aha, watimo rĩngĩ akanjĩra words to say, Proverbs chapter 16 verse 3. Akauga commit your works to the Lord and your plans will be established. Wow, thank you so much. Rĩu tũrathiĩ section 2 ya arĩa manjĩkĩrĩire kĩdore. Mwena wa Facebook, Alice Kimotho ngakuona, Rachel Gathama, Ndakuona Masindego, nawe ndakuona Kamau Joyce, thank you. Nyosh Franco, thank you. Adrin Ndari, Grace Njau, Lucy Kamau, Mary Sides, Charles Lwagaugato, Winclair, Michael Muthoni, Annie J na James Kuria. Ngai wa moyo aromũrathima mũno makĩria. Na nĩ hwainĩ mwega, ingĩenda kwendithĩria mũcirika ũmwe wa kũrĩa mwena wa Githurai 44 happy happy birthday, agwĩtwo Mama Angel kana Esther. Ngai wa muoyo arokũrathima as you go on na mũtũrĩre ũyũ na kũhihinya na mũtũrĩre ũyũ. May God protect you, may he guide you as you celebrate your birthday. Ngai agũtongoragie indo-inĩ ciaku ciothe kana thĩinĩ wa maũndũ maku mothe, na Ngai wa muoyo arokũrathima mũno makĩria. Eroreri akwa a Theophilus, tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ ĩkoragwo Worship Wednesday, na nĩ tũnyitanagĩra hamwe nawe ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church mwena wa Githurai kĩa 44. Last time twakĩrĩ na Pastor Simon Ngasha, hope nĩ mũkĩmũĩ, na etagwo Grace Jane Moshina, yes, ndwarĩ nake onake no mũini, na Ngai wa muoyo akamũrathima mũno makĩria. God willing, Ngai atũhotithĩtie tũrĩnyitanagĩra na aini arĩa mainĩte nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, nyĩmbo cia kũgocithia Ngai. Koguo no ũkorwo wĩ mũini na wĩ hau na you know purely winaga nyĩmbo cia kũgocithia Ngai na cia gũthathaiya Ngai, you much welcomed thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church mwena wa Githurai kĩa 44 kuma thaa 10 nginya rĩrĩa cikorwo cikĩhanda thaa 2 cia ũtukũ. Tugakorwo na ihinda rĩega tũgathathaiya Ngai, tukeruta nyĩmbo 2 3 cia gũthathaiya Ngai. Rĩrĩa wĩ kũrĩa bafu in Claire kana nĩ mũndĩritu, mũgakĩina o kahora. Ngai wa muoyo aromũrathima o nginya rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ, na ndũkanage gũka because it will be a live performance and you are much much welcome. Ngai wa muoyo aromũrathima, mũkorwo na hwainĩ mũrathime, na Ngai wa muoyo aromũhotanĩra mbara ciothe na amũgitĩre. Bye bye. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hinyi wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Haleluya. Ngai witũ arogocwo na akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8, marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8, na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday ĩno, hĩndĩ ya monthly prayers, tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩ, nĩ harĩa wumanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi nĩ kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo stage, ũkũingĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau, wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njiathainĩ Ngomongo Marũrũi, umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Ngomongo woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel no ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches na atungatĩri arĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ, arata aitũ, na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.